Atongoria kuuma kaunti ya Embu nimevitite gukinya mbunge ya kibũrũri ndereti igie ngucanio cia migunda iria iri thiini wa thikimu ya Mwea wondi ya makĩria mbere therero. Ũũ nĩ vuva wa Aikari makĩria ma 1,000 kuthamira cukuru citiganĩte thiini wa gĩcigo gĩkĩ, vuva wa rũvonge rwa TARDA kũmahamũrithia mũgũnda ũrĩa ũrorerikana nĩ wa rũvonge rũu. Ambunge aya matongoretio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Jeffrey King'ang'i nĩmaũrĩtie ambunge engĩ gũkagwata mbaru ndereti ĩyo nĩguo gũcaria kĩvonia gĩa gũtũũra kĩgiĩ ngucanio cia mĩgũnda. Kamĩtĩ ya mbunge ya lands yũke gũkũ makĩma, yũke ĩyonere, yũke ĩthikĩrĩrie Aikari a gũkũ nĩgetha gũmandĩke ripoti matware mbunge ĩmenye ũrĩa gũtua cira wa mũgũnda ũyũ, tondũ ivinda nĩ nkinyu. Andũ aya manyamarĩte mĩaka 40 na hengi 50. Vuva wa Aikari kũhamũrithua marauga mũtũrĩre wa nũcenjetie na kũmaritovera makĩria, kuona nginyagia gĩa kũrĩa nĩ thĩna, na rĩu mbunge citarĩ cia gĩthirikari vamwe na andũ a wendi mwega nĩo maramateithia na gĩa kũrĩa vamwe na indo ciingĩ na motungata ma bata mũtũrĩre. Darasa moja linakaa watu kama 4 na iko watu wazima, tuko wanaume, mabibi na watoto, na hata kuku siko huko ndani kwa sababu hatukusiacha huko, tulitolewa. Watoto wenye tuko nao ni wadogo, hawezi vaa barakoa, hawezi sanitize. Kwa hivyo tuna hofu zaidi na zaidi, hata sio COVID-19 peke yake, juu pia kuna kolera na magonjwa mengineo. Uhuru Kenyatta mwenyewe kama hii mambo anayajua, kwa nini atafuti suluhisho? Wavo atongoria nĩ mathiĩte na mbere gũkũmithia rũvonge rwa TARDA gũkũ magĩkanyĩrĩria nĩ wanginyagia thirikari ĩrũgamĩrĩre ngarama ya arĩa mathũkangĩirwo indo ciao. Nĩ tuonete kũndũ kwĩngĩ thirikari ĩgĩcetorwo IDPs Mombasa, Rift Valley, kila pahali, na thirikari kwĩrutaga mbia gũcetorwo andũ. Gũkũ twĩna mũgũnda wetu, gũtigwo TARDA ĩngĩaga nĩ ĩkũrete investors kũndũ gũkũ ĩruti andũ arĩa matũraga gũkũ. Then wanakafadhali tukorwo tutae na investment. Tungienda kuria thirikari tafadhali, tondu ciana ni iravingura cukuru kuma mweri muku, ni magirwo gukorwo monete uria andu aya magucoka migundari yao na aria maromorerwe nyumba matethwe na mbeca cia gutuma ringi nigetha tuvote gutiga cukuru empty, ciana cione gwa gucoka.